Kiehana maithori no ithiete na mbere na kugumira itura ria Kapseret thutha wa ciana ithatu cia muhuraniri giturwa kia MCA kunyitwo migwate na thutha ucio kuragwo na miri yao guteo rũĩ-inĩ rwa Nzoia. Icera ria Kameme TV muciĩ-inĩ ũyũ nĩ mbica ya famĩlĩ na kĩeha kĩgirĩko othe makigeria kwĩyũria gĩtũmi gĩa ciana ici ithatu kuragwo itarĩ na mahĩtia. Ihoya ria famĩlĩ no rimwe tu. Kama ni CID ama ni wale wanaitwa DCIO ama ni watu wengine ambao kazi yao ni kuchunguza, wajaribu kuingilia na kuona huyo mtu ambaye ameshikwa kama suspect alikuwa wapi tangu asubuhi na alikuwa wapi mpaka jioni. Na kuumana na gĩko gĩkĩ kĩa unyamu, atongoria matiganĩte a kĩũteti no mathiĩte na mbere na kuhinyiriria thirikari ĩtabanie uthuthuria mũkinyanĩru. Makiaria hĩndĩ ĩrĩa megũcerete mũciĩ-inĩ gwa ciana icio, Mubunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mũrunawe kuuma Kapseret Osca Sudi ni moririe Minister wa Ũgitĩri Joseph Nkaiseri athane uthuthuria wikwo wa uratabanirie giiko kĩu na aherithio kũringana na watho. Kila mmoja wetu anataka kujua ni nini ilifanyika. Kwa hivyo tunaendelea kuuliza hayo, nini ilifanyika, nani alihusika, lengo lao lilikuwa ni gani, ili tujue vile tutaishi. Ningĩ ambunge aya nĩmeranĩire kwanĩrĩra ndeto ĩno thĩinĩ wa bunge makiuga ĩno nĩ ndeto ĩhutĩtie mũtũrĩre wa ciana nini na matingĩkira na ũhoro ũcio. Oho nĩ maugire nĩ mekũrũgamĩrĩra ngarama ciothe cia mathiko ma ciana ici na nĩ megũtigĩrĩra famĩlĩ ĩno nĩ yerũgamia rĩngĩ. Kuna suspect alishikwa na pia ni familia, ni ndugu ya huyu ndugu yetu. Tunataka tujue ilikuwa imepangwa vipi, walitoka hapa namna gani mpaka wakafika kule Kitale, kwa sababu unajua hiyo haitakuwa mipango ya mtu mmoja. Ciana ici cianyitirwo migwate thikũ ithano hĩtũku igĩthiĩ kanitha na mũthenya wa ira mĩrĩ yao ĩrahithũkio rũĩ-inĩ rwa Nzoia. No ona kũrĩ ũguo ithe wa ciana ici nĩ aregete gũkuruhania ikuũ ici na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.